Ndakoire murata na muthikiriria rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamuke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira na rwega rwa mana tugithie na mbere kurora thimu iria iratutongoria mwaka uyu wa 2023 na thimu itu ni Ngai mutwambararia twina mana twina witikio ati mwaka uyu wa 2023 Ngai ni egutwambararia tondu ni tugutwarana nake na nĩ tũkuona tha ciake wega wake na ũtugi wake ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tũkuona guoko gwake kũrĩ hinya gũgĩtũkua na agĩtũhe ũhotani thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũkũhĩtũkĩra mwaka ũyũ wĩ wothe. Na to ũguo tũti-cooperate at the same level harĩa tũtũraga, Ngai nĩ aratwambatĩria to the next level tondũ nĩ Ngai wambararagia ciana ciake na akameka maũndũ ma ũtugi. Ũguo ndĩrenda twĩtĩkanĩrĩrie atĩ mwaka ũyũ wa 2023 Ngai nĩ egũtwambararia, nĩ tũkuona tha ciake wega wake na ũtugi wake ũrĩ hamwe na ithuĩ tondu ni Ngai ukenaga akirathima ciana ciake. Muthenya wa umuthi ndirenda tuone uria maundu maingi maria matugiaga twagirwo ni gukorwo tukimenya ati Ngai ni amoi na Ngai ni amenyaga kiria tubatairio nikio. Icio ni ciugo ciahũthĩrwo ni mwathani witũ Jesu Kristo akĩra ciana ciake matige gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ kana marĩkũ, no mamenyage atĩ maũndũ ma mũtũrĩre, maũndũ maringĩ marĩa wandĩkĩte na nĩ ũrehoka Ngai akwambararie thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2023. Ngai nĩ amoi na nĩ aramenya kĩrĩa ũrabatara. Nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩ kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire Adamu na Hawa mataramenya mabataro marĩa especially Adam atanamenya ibataro rĩrĩa arĩ narĩo, Ngai nĩwe warĩ wa mbere kũmũmenya. No menya Adamu ombwo arĩ complete, nĩ arĩ na kĩrĩa gĩothe angĩendire, no Ngai nĩwe wonire atĩ ti wega mũndũ ũyũ atũre arĩ wika. Na reke ngwĩre Ngai akĩmenya ibataro rĩa Adamu atarimenyete. Ũguo noguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩ Ngai nĩoĩ mabataro maitũ, Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa matũgiaga. Area ĩrĩa ũrehokera Ngai akwambatĩrie nayo mwaka ũyũ wa 2023 Ngai nĩ amĩũĩ, Ngai nĩ arami-understand, na to ũguo nĩ egũkwambararia na nĩ ekwĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku tondũ nĩ Ngai ũkenaga agĩteithia ciana ciake. Ciugo cia mwathani witũ Jesu Kristo erire arutwo ake atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 6 kuma mũraini wa 31, nĩ ũndũ ũcio tigagai gwĩtanga. Nĩ Jesu aratwĩra tigagai gwĩtanga mũkũrĩa kĩ, mũkĩũria atĩrĩ tũkũrĩa kĩ kana tũkũnyua kĩ kana tũkwĩhumba kĩ. Akauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo maũndũ maya mothe nĩmo macaragio nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai, no ithe wanyu wa igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbatairio nĩmo. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩkũbatairie, akĩmera atĩ ambe mũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake na maũndũ maya mangĩ mothe onamo nĩ arĩmũheaga. Ngai nĩ aramenya kĩrĩa tũbatairio nĩkĩo, Ngai nĩ aramenya your needs. Tokorwo maũndũ mamwe marĩa matũgiaga nĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ wants, no Ngai nĩ aramenya your needs. Na nĩkĩo Ngai aratwĩra atĩ tũtige gwĩtanga, tũtige kwĩgia tondũ Ngai witũ nĩoĩ maũndũ marĩa matũbataragia. Ngai witũ nĩoĩ kĩrĩa tũbatairio nĩkĩo. Nĩyo encouragement ĩrĩa ndĩrenda gũkũhe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tiganĩria ũhoro wa gwĩtanga, wa kwĩgia na gwĩthumbũra tondũ Ngai ũrĩa wakũmbire nĩoĩ na nĩ aramenya nĩkĩ gĩkũbatairie. Na to ũguo nĩ harĩirie gũkũhingĩria ũndũ ũcio ũkũbatairie tondũ nĩ Ngai mũtugi, nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku. Tiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ mũkawa gũkũ bũrũri-inĩ kana na kũu nja wĩkĩte reservation, mũkawa ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kĩrĩa ũkũbatara. Ndũrĩ wakinya handũ ukaiga kaĩ gũkũ mũtarĩ gĩtanda, kaĩ gũkũ mũtarĩ mĩkondoro, kaĩ mũtarĩ mĩrĩngĩti, habathi, aca. Mũkawa ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kĩrĩa gĩothe ũrabatara na nĩ makoragwo ma-provide-ĩte. Ũngĩaga kĩndũ hũra thimũ mũrie kaĩ mũkondoro wĩha, mũrie atĩrĩrĩ kaĩ mũrĩngĩti wĩha, kaĩ gĩkombe kĩha. Na reke ngwĩre nĩ moĩ kĩrĩa gĩkũbatairie, na to ũguo nĩ megũkũnengere. Angĩkorwo he kĩndũ ũrageria gwetha ũkaga, Ngai ũrĩa wakũmbire nĩoĩ atĩ nĩ ũkĩbatairie. Na angĩkorwo gĩtirĩ ho, reke ngwĩre atĩ nĩoĩ needs ciaku gũkĩra ũrĩa we mwene ũciũĩ. Mwĩhoke, thiĩ na mbere gũtwarana nake, thiĩ na mbere kũmũrũmĩrĩra na nĩ ũkuona ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩrakwendithĩria mũthenya ũrathimetwo nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wake. Thengiũ nĩ kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ gwĩkĩrathimo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ we nĩũĩ kĩrĩa gĩtũbatairie. Na nĩkĩo ndĩrahoera my brother na my sister magĩkwĩhoka atĩ nĩ ũkũmambatĩria mwaka ũyũ wa 2023. Thiĩ mbere yao
utuike hotani wao no monekanire Ngai mateithie kumenya ati mabataro mao mothe ni umoi na to kumamenya Mwathani ni wiharirie kumahingira kimahe hotani thini wa maundu maria marakwihokera na mundu guoko gwaku kwambararitio nigetha umateithie ni tugucokeria ngatho ni gutwariria na gutumiriria thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia amen amen Ngai akurathime na gwike wega ni ngwendete na wikirathimo na asante sana ni kunyitana hamwe nami rucino rwa muthenya wa umuthi. Thank you.